Thikũ ithatũ thutha wa ceceni ya Kameme TV kũithũria ũrĩa mĩhang'o ya ũrugi na wendia wa njohi ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, rĩu maabitha wathani wa matũra nĩ mambĩrĩirie mũngũrio wa gwethana arĩa maratwarithia biacara ĩno. County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyango rĩratongoragia mĩhang'o ĩno augĩte kũrĩ na arugi mũgwanja arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno itũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩa makoretwo makĩrugĩra ngurunga-inĩ cia rũĩ rwa Chania na gũcoka kũmĩenderia mĩciĩ-inĩ yao, na ingĩ igakorwo igĩtwarwo matũra-inĩ mangĩ. Hata kama mtu mmoja anapika na anapika lita 2000, hiyo si shida kidogo. Kwa hivyo hiyo ni shida, tumesema lazima tuitatue, na nafurahia mama kwa sababu ndiye ameanza kufanya tujue kwamba kuna shida. Riu Wanyanga agĩkinyĩria no nginya njohi ĩno ĩhuke kaimana itũra-inĩ rĩa Makwa, na eranĩra atĩ nĩ arĩceraga itũra-inĩ rĩrĩa kiumia nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mega. Gũkũ nao aikari makĩmeneria maabitha ũgitĩri na macibũ, makiuga makoretwo makĩnyitanĩra na arĩa marendia chang'aa na ũguo kũhotomia bara ĩno. Ili pombe ishiko ama watu wapike. Kuna watu wanawapea morant, wewe kutakuwa unaleta 15,000, 10,000. Kuna watu wanakuja wanachukua pesa, wengine ni waaskari wa Kajo, wengine ni waaskari wa AP, na wengine hata ni waaskari wa polisi munene kama uko hapa. Matukũ ma hau kabere gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu nĩ ageretie kũrana njohi ĩno kũhĩtũkĩra mũbango wa Kasoba na njĩra ya kũheana kĩaya mawĩra, na thutha-inĩ ũcio mũbango ũyũ wathira anake aya macokereire njohi. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi Eunice Kithure augĩte anaya nĩ aruti a wĩra mwendia mũnene wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ na makoretwo makĩendia chang'aa makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore nĩguo matikamenyekane. They hawk chang'aa in those paper bags, and when it's put in the paper bags then they carry them in backpacks. It's not very easy to know what they are peddling around. Yes, and we were able to nab 4 suspects who are peddling chang'aa. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, maabitha borithi nĩ mahithũkirie maratathi ma mĩnyore marĩa meriga gwĩkĩrĩrwo mũkana. Rĩu maabitha ũgitĩri nĩ meranĩire kwĩrutanĩria harĩ kũnina njohi ĩno ĩtarĩ njĩtĩkĩrie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.